Kuringana na Aikari acio, maabitha ya maikagia ngono ene irabu iria ingĩ no magatiga cio ithiĩ na mbere na biacara ĩyo ĩrĩa marauga ĩkoretwo ĩgĩtwarithio mũgarũ na watho. Hizi basi zingine watu wanashikwa kabisa, wanaenda wanatoa pesa lakini hapa kwake hawashiki. Aikari nĩ monanĩtie kĩeha kĩao makiuga mĩciĩ yao rĩu nĩ haraganĩte kuona athuri na anake anini morĩire njohi-inĩ iria njĩkĩrĩre mũkana. Kama juzi walishika msichana wa ile baya mwisho na akafungwa miezi 6 kwa kukosa 20,000. Rĩu Aikari nĩ morĩtie County Commissioner wa gĩcigo kĩu David Kipkemei aingĩrĩre na kuigua makaya mao. OCS ambaye anasimamia kituo cha Kitengela Police Station. Kama yeye ndiye anayepeana stakabadhi za kumfanya askari aweze kuuza pombe kuanzia asubuhi hadi jioni. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Njuguna.